Unduire wa Ugikuyu uguraga mutumia na mburi, nake riria atonya mucii kwa muthuri wake ndaconokaga kwitania nake. Maretwa makwa ni Margaret Muthoni wa Stephen Murigi, Chitagwo Margaret wa Ithira wa muthuri gwitwo Mukirai, Jenjeru wa Gitau. Maretwa makwa ni Eunice wa Mbui wa Kinyanjui. Gikeno na riri wa mucii rimwe ikuruhanagio na mutumia, amu mutumia ari mumbire wa kuhota kunyitaniria maundu maingi ihinda-ini rimwe na mothe agatigirira ni mahinga. Indi mutumia mwetigiri Jehova, cione ngatha kuna. Mutumia Mugikuyu oikaine ta mutumia ngatha uria ukoragwo aringite muringitirio ari kiratha niguo agagure muthuri wake hamwe na ciana ciao. Mutumia ngatha okira rucini apaga kuheana mucii wake, nyumba yake akameneana kwi Ngai, akamba kuhoya nigetha muthuri akiumagara kure guothe guthie umatho-ini wake wothe Ngai amuonekanire, ucoke oneane ciana ciaku mbere-ini ya Ngai, uge kuria guothe ciana ciaku ciguthie cituike cia kurathimwo. Ciakwa nyanjiriirie thinacara ni nyona njega ni undu ni ngukira ngahaririria andu akwa breakfast, ni ngucoka ndoima hau ngakihere korwo ni ng'ombe yakwa mahuti, ni ngucoka ndoima hau ngagithambia nyumba yakwa ngeka uria ungi ngakihura tukuo. Gwathikira muthuri wake ni gikeno giake, na to unduire umuritie ekeguo, indi ibuku itheru rimwathite kwinyihiria na gwathikira muthuri wake mahinda-ini mothe. Ni ndari na githomo no ni ui nao athuri Agikuyu amwe ni andu mendete kurorwo na gutungatwo muno. Riu muthuri wakwa njirire Eunice uguikara guku mucii urere ciana citu ucoke undungatage nawe ndukamakagio ni kiria uriria na kiria urinyuaga kana kiria ciana iri thomaga nakio. Iyo yothe ni njuti yakwa na ni ndathikire karo na andu arita thiku ici ti muno mangiathika. Uria twabundithitio ni amami, twabundithitio uhoro wa muthuri, kuruga irio muthuri ni wambagirirwo. Ona riu no muthi uyu no gutwikaga mutumia ngatha ambagirira muthuriwe. Kugikoreka guko wake ruga ri muthuri ni ukiria gathagu, muthuri ngatha mutumia ngatha ahea muthuriwe kiero amuonie nwe mwene mucii. Gutheria mucii na kuuthakaria na mahua mathaka, kuhura nguo, kuhariria gia kuria, kuhanda, kurimira na kugetha irio, kurora mahiu, gukama, kunyitanira mawira-ini ma itura, gukiria mwana uririra gatagati-ini ka mawira maya mothe, ni wiheyani umuigaga mahenya-ini kuma utheri woingire o kinya nduma ihure hundi. Ona ngirwara ona arwarire ku mutumia ngatha amenyagwo ni murwaru athi odi, ni tondu ekuruta wira ari o murwaru arute ona gituragwo gutiri hindi akaiga ni araturwo. Ona gutwika muthuri niwe kiongo kia mucii, mutumia uyu ni oyaga kanya kanene hari kwerekeria mucii wake njira-ini ya ukristiano atakugua. Mutumia undu wigie kanitha utangiheana mucii waku no ukore ni uharaganire, tondu athuri aingi ona aria wona magithi kanitha ni aria makoragwo kona matindikitwo ni atumia, magatindikwo ni atumia ao, makahariririo nguo, makahariririo thogithi, makahariririo kahariria nginya mai, nginya akona riu hatiri undu ungi, riu no guthie kanitha. Kana ndu gikundu kuingi ni kurwagwo ni ndu wa njira ya guthie kanitha, mukerwo mutiguthie, ona mukerwo ona kanitha icio itiguthomwo. Koguo uhoro wa ureri wa ciana ni wa mutumia, kumonia nyemba ya Ngai na uhoro wa githomo, na no kinyagia winyitie njohero wiyohe mucivi uhote kurera ciana. Urutani wa mitugo na wigiririki kuri ciana ciake nduri andu eri. Tucito 14 koguo wina thukuru ngunia ici cia mahuti winuki no wacira hwaini ndungiria kuu ndungiarire. Ndirikanaga kwanja my mom ndari na ithero ni atigaga atuhe orders nyingi muno, ona ni kwiragwo nginya wikie ngora wikitie mwana ucio wakwa riko. Ningĩ no ndikana mukuru ni anjiraga atiriri uthie utue mahuti o haria uratuite ira.
riu ngagioka ngakora ndinatua tondu ndamwiraga haria ndiratuire ira matigikite atia matimerete. No igwa twerwo atia ati githeri kiu ri ngore mutakiriirie ni muigwa ngore mutakiriirie wanda kora mutaki ni mukunyona na ni ndathie ni ngucoka riu thi twagiakagiriria tondu turamenya uria twerwo ati githeri kiu giakorwo gitari kihiu tukuhurwo. No ihinda riri ciana cia riu ona ndigä ciana no merwo makiririe githeri makiririe ona itio cia gukugweithia ona mwikara thi ni makihota gukigutha nguo wega na ugakihota gukobia mitugo yo ukona tuire tutwa riu ni twega. Ageragia uria angihota kuiganania wendo hari ciana ciake kuma irigithathi nginya kihinga kuri uria weindo nginyagia uria utari. Mutumia ngatha aragiria family yake na akamonia akuru matea nyinyi na wanyinyi matee akuru na aciari matige kwenda gutia andu aria mena mbeca na kumatugiria ciana iria nyinyi igatuika nginya mundu ra munyinyi ni araruma uria mukuru ati ng'ania witu uria mukuru ati to kinyagia korwo ho tondu ra munyinyi ena mbe na ithe tigugite twagiteire makinya maitu. Utana wa mutumia mugikuyu ni ngumo yuikaine kuna amu uria ungimuma na thome ahurite riboti kana atahurite ndagaga kindu angigagurwo nakio. Karo Muhiano mwega ni micii ino yeri twacerete tukihariria riboti ino. Wa mbere tukiumagario na kiumbwa kia nyeni na kuo mucii wa keri tukinyitwo ageni na thani ya irio. Ona nĩ njũragia ciana ciakwa rũcinĩ na ngamera mucii ndũninagwo iria mucii nĩ wendaga gacukari ndwendagwo kũninwo tũindo ũguo atĩ ũgaikara atĩ rĩu nĩ ũrĩire we nĩ ũhũnire na ndũrĩ na kĩndũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa mutumia kũndũ kwĩna ciana ũtarĩ na kĩndũ ũkuĩte kondo kau nĩ gakuagwo tondu mucii ũcio nĩ wakoragwo wĩna ciana nĩgetha nawe woka ũgathukĩrwo. Kĩrĩa mutumia ũcio nake nĩ tũkoragwo twĩna marigũ ona mbembe na mboco rĩngĩ rokondo kĩrĩmaga mboco no kũndeheire mbembe thiĩ gũgũthukĩra gĩgwĩkĩrĩre tũboco. Koguo rĩ Gikuyu kĩarĩ na mwĩhĩto wa kwaga kũgagũrana nĩgetha mucii wa mũndũ ũcio ndũgathire ta wa mũroki. Ũndũ ũcio nĩ wanyitĩtwo mũno na njĩra nene. Ona mũgendi ũguo akĩahĩtũkire ahoe maĩ ndangĩagire kũheo. Ona thengia yake kugeria uria angirugamia mucii wake mutumia uyu ndagaga gutungwo ni moritu maria kaingi marehagwo ni njukaniriro gatagati gake na muthuri wake ona kana kwaga kuiguo ni ciana ciake. No na kuri oguo magatwira mutumia mugi ni kuhumbira humbagira thoni cia mucii wake na makiria iria ciegie muthuri wake niguo kihiko giake kigacire. Nongona mutumia uraiga ni athie ni akua indo athie mutumia ucio ni akoragwo nete maundu manene na mutumia ni gukiririria tondu ni wagithire kuu ri na ni wagiire ciana ri ni gugithi gugituika muiritu ukihike ringi kuguo mutumia ni ahinyagiririo na njira imwe nene muno. No ni gukiri maundu maria meragwo macio mabatie guikara ngoro megie ringi ciana megie kaundu kanyu gathiri kau ni kega kuiga ta mutumia ndũngĩtuĩka wa kupayuka tukaigua ndeto ciothe nĩ ciũrire gĩcagi. Rĩu akũhe ndeto wende kũmũcokia na nyũmba no ndũngĩmũruta mwĩra athiĩ ndingĩkwo ũguo nona ũrekwo ũguo nĩkĩ kaĩ ũtarĩ kwanyu ũkũmwĩra horera mutumia ekagwo ũndũ mutumia etirwo mutumia nĩ gũtumĩria ũhoro watumiria ndeto na itingima hau ihurwo haria aca cine mbembe na kanyungu ona githeri gitinahagirwo. Mutumia etagwo mutumia ni undu wa gutumiria maundu no kiririria wake niguo uteithitie aingi kunyitirira micii yao o nginya makenjerwo mbwikuo. Kirikaniro gikauga mutumia ngatha ni gwaka akaga mucii wake na moko make meri no uria kirimu no gutharuria atharuragia. Ngiribotera Inooro TV de Kafete kaunti ya Kiambu getwo Karo Kinyugo Mwaura.